No, even the kids were so excited. Shamuragiete, hey, where dear mom? Oh, unaitwa, you see. Okay. They had been well prepared, Na nikiona hokeria gatho acio. Ni aciariega. Ora makinjira no makenere mwe turithi turia buri na kuona ku mwingi. Turithie. Turithi tuikare tu. So in short, ciana icio ci thiini wa igoti meku no under supervision ya igoti na children's officer wa Thika na wa Mwingi. Alright. Ni mariandika periodic reports kwira igoti uria kurathi. Riu ri woyo naguo no tugugithie na mbere. Woyo naguo ri ndwe naguo tigaciara no mehia. Ti athe muohere uyu ndareketio. Ndareketio. Mundu mwana wake ndakanareki gage ati ndareketio. Cira wake twina guo mweri 7 no upambana naguo October. Niguo turahirwo date ya hearing. Riu ri twakuhoera hotani. Tondu akorwo amuheja no arikirie ri ono uyu ri twakuhoera hotani na Ngai onanie favor thiini wa muiritu uyu Ngai atuike amuiguire thatu tondu riu nugo kiona condition yake riu we wakiriri ndona andu makinjuria atiriri riu weri nawe ukwenda Ngai agwikire ati nino irathimo cia Ngai nothing else Ngai adoraga maira-ini mothe na akandathima ni tungigwita wakiri wa njanjo ni sawa hatire thina na riu wakiri wabici yake reke riu ngiri kwa advertising wakiri wabici yake ikoragwo haria Ruiru kura Ruiru wa Kulima House gorofa ya kaigana ya keri gorofa ya keri room 202 Ruiru ni hari na bonge heana ya wabici. Okay, namba no 0722 703 600. Misokere 0722 703 600. All right. Mashira mothe succession ni miguda kiuo mothe ni handuraga. No gwenda Man Nyari hau wagweta horo wa children's home na dadwa cio ri. Ndiye kano warie na either momenyi ora mekubundithia horo wa kiria tondu to cira to uyu okema to mothe to mokite njanjo kwi mange mana ku iu gakora hena kauru mataramenya tugwika atiriri tondu haha ni mekuigua muno ri riri kurehagwo haha ukahutia bit by bit ono go ahutia tau ni maigua next time ningi uke ningi umahutirie ringi watho wa ciana mathome ta kirikaniro ukoro wa mateithia mundu riu urehia ri akoro ni kwenda arenda ndetiguo ithuĩ ta team njanjo twakwendera kirathimo Ngai akurathime kindu kia mbere na good health ewe ndugathie na nyamu nenetwo Delta uikare oro guku ukarutwo theno ni ukuru wa keri Ngai akurathime na ingoto ria itarathira twe hamwe na mawira matari ma stress riu ri ndiwe gwetha tukiria kanyama sawa God bless you so much okay asante sana ndamucokeria ngatho Madam Nongari na muthuriti Nyari thank you so much okay asante oyo wafata okay asante ndirika magukwira oyo kwa tuiregeire ciana ya Daiji ogo ni hatia ore mweki wa giko kiu anyway ndira tabura tiga ni Kameme uhoro wa ciana ndugirekire alright nikio ndoiga twamba tuthie break hanini nona njenga haria riu ndeherage mia ciake wakiri haya riu wiharirie gubundithia andu watho guku gwa Kameme kayu ka muingi haya ni mukoni ure mukuma ni njenga haya good thank you so much guku ni gwa Kameme kayu ka muingi tafarira ni tafarira ya njanjo wakiri ni arutite wira mwega mwiritu haha ucio mwene ciana na ciana Ngai witu akiri oro mwega tware murehete agetha ciana na undu wothe wikikaga hena gitumi riu akiri ni ugume riu undu wothe wikikaga wina gitumi ni tondu riri he kaundu turathoma kuhitukira wakiri wa kahu na uhoro wegi na ngwiciria kaundu gaka kahota ukarehe kaundu wa kahu tukarehe bill ethie thiini wa bunge ehitukio ati mawatho maya makamba kurumirirwo. God bless you. Riu ndenda ndeherwo mugeni ucio ngi njenga na ihenya niguo tuthie na mbere na undu uria ingenda gukwira ni ati twina ingotore ciaku ciringi 300,000 Kenya shillings na ndiroka gucineana oro riu no ndenda wike ndenda wandike paybill number na njui ni kwandikwo kura iguru TV ni 499978 499978 account name andika ritwa Kameme amount ikira igana rimwe. All right.
Ndenda gutuma imwe kwa imwe nginya kuria Buroti West Hill Shelters Limited aria mena Buroti cia 50 by 100 kundu kwega kwina mai na thitima thibitari na post office. Gukiri kwega muriu kuria gwiciria riu ni ukoretwo gibanga uria ungithie Juja Farm na Juja Farm ni kundu gukoretwo ugikura muno. Riu Buroti ciina ready title deeds na Buroti ici rwenderio na thogora wa ciringi 399 399,000. Riu kiri kwira gwika ri kwina marihi mao kahora anauga kwina ready title deed bas riu gicokereria ndenda gukunengera kindu gigwitwo namba cia West Hill no reke ngunengere namba wikarage nacio 0727 200 100 0727 200 100 ondu maku maikare me chonjo. Diuka jega no wonire probox hau probox haria kienda na ni ngemie muiritu wa roiro ni akuira ni riu ni yirire ngima ya kura uriu ukameyira Saturday no ni gukuhurira thimu wa West Hill namba cio no wanengerwo na kibandiko kiao ki hau riu ndie ukwigwatia ki. Alright, guririkania ati probox uraingira thiini wa thoko ya hau ndo kuhitukira M-Pesa paybill number 77892 account name andika ritwa ka ucoke wikire bid yaku kwenda kugura ngari yo bia cigana ndwikire bid yaku hau ucoke hari ha amount wikire ciringi 40 845 ni wendera hurira thimu. How low can you go? Twi hamwe. Alright, riu ri ndagikorwo ni andu me haha guririkania West Hill Shelters Limited mena Buroti kuria muigana wa 50 by 100 kuria Juja Farm mwena uria wa athi. Ici ni 50 by 100 na ciina kindu gigwitwo ready title deeds. Just imagine wenderio ciringi 399 kugo na 800 tiginyu jego ko na thio kugura Buroti kana kugura ngari okay. Haya, tau jega ngigura Buroti no ya 399 amehe miaka iri Buroti no gakorwo kendio maita mathatu moguo twakwira macerere haria Roiro Town Gituaba Plaza third floor namba ni 07 27 200 100. Jega kiuria ndenda gukuria atiriri probox no wacio na hau thi nengemie mwiritu wa Roiro ni okire eni na ndona ni utumithitie wega gitenge you are very smart ko rathi handu hiki muthi urathi kwa MC ku gatodo kura kwa munene Oasis of Hope. All right. Koguo probox haria thi na no keheo lift ni mundu mwiritu ucio wa Roiro muthi mukiarangagia na probox yo ahamegurire na pesa nini muno we yaku we kuo muthi ndenda kuhurira thimu igira thiini wa paybill number 77892 account name andika ritwa ka ucoke wekire bid yaku hari ha amount wekire ciringi 40. Just imagine when wendera hurira thimu woinoke na probox ya worth 1.1 million na ni ya 2015 ngari njega ngari ngiruta wira ngari ungiendia kwa we na mbeca tuthie mwena uri ungita mundu gwitwo Tawabugu Wagoge Wagoge riu nukuga wewe Wagoge kana nditwo riaku riu full we wiki weri Wagoge. All right, Wagoge haha na nitukurega kugia koragwo kura iguru na ritwa ria ucio nitukunidi kumucenjeria ritwa tugicenjeria gathurairo na akigakuge nitukumucenjeria ritwa gathuraini turamucenjeria ritwa akigia driving license niguthoma arathoma bagathurai by the way demuhe report gathurai riu ni arathoma kuria driving high view driving school kuria kwa muthuri witagwo George Kagima na gathurai ni turi mucenjia ritwa na gakugio nake oke na mundu othe ungienda gucenjio ritwa tondu ritwa ni ritwaragiria mundu kuringana uria rihana ugatwika tario na ndera gucoka mwena uri ungi nguririkanie ni gutigira kimanjika kia mbeca ngiuka tukiririkanie na mutumia uyu igira thiini wa M-Pesa paybill number 499978 499978 account name Kameme ni mbeca cigana 300 mbeca muthuri mbeca ungigura Buroti ici gitiguo. All right, tuthie mwena uri ungi my sister we mwega ende mwega uhoro waku
Nĩ mwega. Rĩu rĩ marĩtwa maku wĩtagwo? Ha marĩtwa njĩtagwo Martha Mũgũre. Martha Mũgũre. Mũgũre. Kuma kũ? Kuma Dodora Phase 2. No guciarwo ciarĩirwo Dodora? Njikaraga ogwitũ nĩ Olkarau. Olkarau. Itũra rĩtagwo Huruma. Rĩu rĩ atĩ gwathire atĩa? My sister rĩ andĩkĩtwo Limuru itũra rĩtagwo Ndia. Na andĩkwo kũu rĩ nĩ acokire akĩrĩ. Your sister etagwo? Etagwo Dorcas Wangari. Dorcas Wangari. Mwaka ũrĩkũ? 1998. Arĩa mamwandĩkĩte no mũririkane marĩtwa? Tũngĩririkana gwa aciari ake metagwo Mbarĩ ya Biũ a Kĩambu. Okay. O kũu Kĩambu ĩno ya gũkũ. Okay. No rĩu nao acio magathiĩ kũrĩa? Rĩu arĩa magathiĩ kũrĩa. Mbarĩ ya Biũ. Magĩkĩandĩka Dorcas Wangari 1998. Dorcas Wangari nĩ arĩ na kana? Arĩ na kana kamwe akiuma mũciĩ getagwo Lucian Wanjikũ. Lucian Wanjikũ. Lucian kaiganaga atĩa gakiuma mũciĩ? Akiuma mũciĩ karĩ na mĩaka 4. 4 years. Lucian Wanjikũ. Then no rĩu ambire agĩthiĩ atarĩ na agatigira agĩtiga Lucian. Agĩtiga Lucian mũciĩ kũrĩa kũndũ gwĩtwo Karau. Karau. Haya nĩrĩ acokire kũgĩra mwana? Acokire kũmũgĩra thutha ũcio maiguithani na mwene akĩmwĩra ona no goke gathomagĩre kuu gwake. Rĩu agĩkagĩra agĩũka magĩikarania rĩu me hamwe. Na rĩarĩ rĩciria rĩega. Magĩgĩikara na kana gaka Lucian. Magĩikara na kana ka Lucian. Thutha ũcio nĩ agĩire ndenge kũu rĩu. Nĩ amenyekire nĩ ao? Ituĩkaga no ya nĩ ya brother ya sister ũcio wa mwandĩki. Koguo yarĩ o ya kũu? Yarĩ o ya kũu. No rĩu kũu rĩ ikinya kuohoka rĩ ohokeirio kũu mũciĩ. Koguo nĩ aurire mũno. Rĩu the following day agĩkorwo nĩ akua. Okay. Agĩtiga kana rĩu ka mũthenya ũcio ũmwe. Kana rĩu nĩ mweri nĩ gatuĩtwo rĩtwa rĩrĩkũ? Agatuĩte Nancy Wanjirũ. Nancy Wanjirũ. Tũraria ũhoro wĩgiĩ mũtumia kana mũirĩtu wetagwo Dorcas Wangari wandĩkĩtwo na gũkũ mwena wa Ndia house help kana mũirĩtu wa wĩra wa nyũmba 1998. Na family ĩrĩa yamwandĩkĩte kũringana na sister yake acio marĩ kũu Ndia no moimĩte kwa Mbarĩ ya Biũ to nĩ ĩrĩkũ ĩyo. Na mũirĩtu etagwo nĩ arĩ na kana getagwo Lucian Wanjikũ agĩkagĩra mũciĩ kũrĩa Olkarau. Agĩcoka oka o kũu gacagaca-inĩ ĩyo ya harĩa ulimwengu gũkĩgĩa na kananda yonekanire na agĩgĩciara kana getagwo Nancy Wanjirũ na aciarĩire mũciĩ kũringana na riboti ĩrĩa haha. Agĩcoka rĩu akĩbleed mũno agĩgĩkua. Gwathire atĩa? Rĩu akua rĩ o mambĩrĩirie maũmboreci gũkũ kwao Ndia ĩyo. Rĩu mami acoka gũka agĩtũmanĩrwo oke nĩgetha athiĩ mathiko maharĩrĩirie me ma Saturday. Kuora wokire okĩte Wednesday mami mathikane Saturday. Rĩu mami ona ĩkũmakamakire tondũ akĩrigirwo mwarĩ ndoĩ kana nĩ arwarire kana nĩ akuire we ndoĩ. Rĩu no gũteithia ateithire akĩmera sister ĩyo itũ ĩna sister ciake na ena brother na ena family yao ĩngĩenda ĩmenye ũrĩa gwathire. Meciria thoma yamba ya meciria. Rĩu kwoguo ona rĩu nĩ ndamba ndora hanini atĩ gwathie atĩa? Mambĩrĩirie maũmboreci to my sister nĩ akua. Mami acoka gũka gũtũmanĩrwo atĩ oke mathiko mwarĩ nĩ arakuire. Rĩu arigirwo aroka mathiko kũ na ndoĩ ka mwarĩ nĩ akuĩte we oĩ mwarĩ e wĩra. Rĩu gwacokire gũgĩthiĩ atĩa? Rĩu no mami atũmanĩire brother ciake na sister yake agĩcoka rĩu nĩgetha moke Ndia. Magĩoke Ndia makĩhana rĩu tarĩ cira wa mbĩkwo. Mami nĩ agũthiĩ kĩrĩa? Inyuĩ nĩ mũgũthiĩ mathiko?
ithuĩ twacokaga gũka thutha mami nĩo mambire gũthiĩ nĩgetha oe bamĩrĩ yao magĩthiĩ rĩu ndĩia mũciĩ kwa mũirĩtu ũyũ gũkũ andĩkĩtwo rĩu gũkĩoneka no kwambĩkirwo cira tondũ maomboreci marekwo na mwana ti wao na hama nĩ mambire gũkĩhana ta kwambia kwagĩa cira. Alright, rĩu rĩ ucio nĩ cira mũnene ona niĩ ndĩ harĩ njikarĩte haha tondũ gũtirĩ hĩndĩ mũndũ agĩgĩkua no rĩmwe nĩ njugaga thĩna nĩ mũru kwĩ ngui. He mũndũ wainire ũguo kĩhingo wa Nyambura karũmbo kau nĩ andeciria nĩ ka gospel ndainaga ngarĩra tondũ thĩna nĩ ũtũmaga mũndũ yani kinya kĩhoto gĩaku gĩkagararwo na andũ makaga kumenya yani gutinda yani makaga gukua feelings ciaku no ritũ koguo nĩ mũciari ũrathiĩ kũmwĩra tu casually ekendi gũtua cira no reke nĩ ngũkĩaria atĩ we woka mathiko ma mwarĩ guo just like that casually kĩo Ngai njĩraga Ngai witũ arotũrathima tondũ reke ngwĩre thĩna nĩ mũru nĩndakorire no ngari nĩ ndoririo maita matatũ mwana kaugire wĩtagwo ũũ nĩ hamwe chagwo njũgũ na agĩceha ningĩ gaikaranga ningĩ gacoka na nĩ mũndũ ũramenya na nĩ mũndũ witũ ningĩ akanjũria mwana kaugire wĩtagwo ũũ rĩu na njĩra ya matharaũ rĩu ngwendaka kuga thĩna nĩ ũtũmaga mũndũ akuo ta mũkebe wa gũkua irio cia waga itharĩ kana ta mĩthũnga ya mbũkũ yani gũkua ũguo casually na twĩ haha na mũtumia wĩ haha methaga kĩhoto ya sister yake no rĩu methaga rĩrĩ rĩu kĩrĩa okĩte haha nĩ rĩrĩ sister yake akua nĩ akuĩte kairĩtu getagwo Lucy Ann Wanjikũ karĩ na mĩaka 4 amatiĩ kũrĩa gatũire tũtiũĩ nĩ aciarire kana gagetagwo Nancy Wanjirũ matiĩ kũrĩa karĩ tũtiũĩ tondũ nĩ macokire magĩthama kũu rĩ mami acoka agĩkorwo nĩ macenjirie ciana marĩtwa ũrĩa cietagwo na agĩkorwo nĩ mathamire rĩu makiuma itũra rĩu maikaraga ndĩia rĩu ndoĩ kũrĩa rĩu ciana no ririkane rĩtwa rĩtwa rĩrĩ rĩacenjirio aca rĩtwa rĩrĩ macenjirie rĩtwa tũtingĩmenya ũrĩa mametire mamu wanyu eho mami eho ahana atĩa no 1943 nĩ mũndũ ũngĩhota wanjĩrĩrie no ahote kwĩrehe no erehe tũkũmenya rĩrĩa tũrĩ kĩmũrehe no mbica ya mũirĩtu ndĩnayo ũyũ mũkui haya rehe ũguo nĩguo Kameme kayũ ka mũingĩ tabarĩra nĩ tabarĩra ya njanjo mũirĩtu ũrĩa twana nĩ twaũ rĩu nĩ kũrĩa arutaga wĩra nake tondũ hena twana twambe tũikare ũguo nĩ njĩtigĩrĩte thĩna thĩna nĩ ũtũmaga we wathiĩ gũthithanga cira tondũ mũirĩtu ũrĩa nĩ ũthiĩ ũkahũrwo thĩiniĩ he maũndũ maigana tũtangĩtire tũkĩaria ũgathiĩ ũkahũrwo thĩiniĩ nĩguo kĩhoto gĩaku gĩkanyangwo Ngai agagĩcoka agĩteithia ũgakorwo kwĩna tabarĩra ya njanjo o ũguo tũhũ rĩu rĩ my sister ndĩrenda kwamba kũmera ũhoro wĩgiĩ ing'otore cia haha nĩguo ũcokerere ngũnengere kanya wete your sister ndĩrenda gũtũma thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 499978 499978 account name wandĩka rĩtwa Kameme account wĩkĩre amount wĩkĩre ciringi 100 tondũ ndĩroka gũkũnengera andũ a mbere 300,000 Kenya shillings tucoke mwena ũrĩa rĩu rĩ ndĩrenda gũkũne kanya warĩrie na nũngarihe message ndona haha ndahoya kwa njanjo twĩna mama erĩ na tata na tũtimoĩ tondũ mami witũ athũkire mũtwe na ndĩna mĩaka 55 no twende ũteithio tũmenye mama witũ na tata acio erĩ kũrĩa mathire mũtumia ũyũ nĩ ũkũmũhũrĩra thimũ ũcio nĩguo tũgerie kũmũteithia tondũ akiuga mamu wao nĩ athũkire meciria rĩu rĩ mwendaga kũmenya ciana ici kũrĩa ciathire twendaga kũmenya ciana ici kũrĩa ciathire tona itiũĩ ũrĩa waciarĩte mamu wao itirĩ ciamuona cũcũ wao rĩu cũcũ wao
na ciana ici tuĩka nyina wao nĩ arĩ na ma sisters kana nĩ arĩ na ma brothers kana nĩ arĩ na ma uncles ndoi na Ngai no akorwo ateithie kana gaka getagwo Luciani Wanjikũ gakoo rĩngĩ na no karirikanaga rore kamera ĩrĩa warĩrie ciana icio Luciani Wanjikũ mwĩre wetagwo Luciani Wanjikũ na nĩ warĩ na gacista getagwo Nancy Wanjirũ mamu wanyu akuire akĩgĩa Wanjikũ ndĩ gũkũ ndenda marĩrie ndenda kwarĩria Luciani Wanjikũ na Nancy Wanjirũ niĩ ndĩ sister ya mamu wanyu na no nyende tunane tondũ tweregaine tene ta we Luciani twarĩ kanini no nyende tunane nĩgetha tũmenyane umenye mamu wanyu nĩ arĩ na sister umenye mamu wanyu nĩ arĩ na ma brother na cũcũ wanyu no nyende tunane na no ngene mũno gũkũ gwa Kameme na no nyende warĩrie family ĩyo umere atĩrĩrĩ rĩu mũrĩ o family tondũ rĩu nĩ mwakenyitithanirio nĩ kana gagetagwo Nancy Wanjirũ matirĩ kĩandũ monane mamenyane ciana ici imumenye ndamarĩrie no nyende kwarĩria mbarĩ ya Bio Kiambu ithuĩ tũgũkũ gwa Kameme tũgĩetha ciana citũ na tondũ twanyitanire rĩ nĩ tũrenda tuonane na nĩgetha twaranĩrie na nĩgetha ona tũmenyane makĩria tũmenye ciana icio citũ kũrĩa itũraga na ũrĩa cihana nao matũmenye na no ngene mũno mbarĩ ya Bio. All right, report nĩ nginyu na nĩ tũkwambĩrĩria wĩra na nĩ njũĩ ithuĩ nĩ tũkũingĩra matũra tũkũhungura matũra na Ngai nĩ agũtũteithia. Amen. Githĩ tiguo? Nĩguo. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ngũbatara maitũ rĩ tũgũkĩmwĩra. Nĩngũmwĩra. Agoka akĩra arenda ndora. Coke rĩu ũkĩmũrehe. All right, mũgeithie mũno. Mũno. Sasa. Etagwo nĩ Njororoko handũ hetagwo atĩa? Gwitũ nĩ Olkarau Town. Olkarau Town. Oĩkaine atĩa? Oĩkaine nyina wa Gĩcũkĩ. Nyina wa Gĩcũkĩ. Ndakĩgeithĩke nyina wa Gĩcũkĩ hau ũguo. Thank you so much. Amen. Aya gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ tabarĩra nĩ tabarĩra ya njanjo. All right. Imwe kwa imwe ndĩrenda gũgũtwara harĩa rĩu harĩa nja no itana gũtwara harĩa nja ndĩrenda gũkũririkania West Hill Shelters Limited mena brot kũrĩa Juja Farm Athi cia 50 by 100 399,000 Kenya shilling. Just imagine. One kũndũ kwega kwĩna macukuru mathibitarĩ Juja Farm gwagĩkũrire ona Athi gwagĩkũrire ndacokana namba. All right. Kwa guthiete ona mbere na kwagira na ndĩrenda tu o kuheana pole ndihe pole na ngeheaga pole family ya Njui twitaga nyumba ya Njui nitutigitwo ni mundu gwitwo mundu gwitwo atia mundu gwitwo Dominic Ngoge wa Kamami na uria urahurukire muthenya wa ira ira na tukamuhurukia muthenya wa Monday. Muthuri uyu ni muthuri wa bata muno thiini wa muturire wakwa tondu kuma hĩndĩ twanakorwo twina maundu maritu thiini wa family muthuri uyu thiini wa family ya Njui ni umwe waria okaga uria kuhanaga giuka ni okaga na aga participate na agagitũmĩrĩria. Pole sana muthuri gwitwo Ngoge Dominic Ngoge wa Kamami oro mama kwega kuraga na agathikwo okuria kwao haria mwiri muthenya wa Monday. All right, poleni sana. Muthenya wa rucio mundu gwitwo Keni wa Furaya riu birthday yake ati agihigia miaka 40 riu agaikorwo haria Roaka na Havila na gamutwarira keki tugathi na njega gamutwarira keki niwe akuririkana mundu mwana ria nake thina mwana kĩocio ni amekaga sure ende itai na fair ni athie ni make sure ni twainuka na ekarugano njega kuheana the hindi Ken wa Kuraya twathire tukirehe bunjo na tugiikio makofi maigana ona guikia tugiikia tiari bara na uria mundu aikagia makofi no ni nyumba yake yahingitwo na mwana akihingiririo riu tugikirakara thina ni utuma mundu eka maundu matari mega riu na itangika maundu ta macio riu tutiari na uru ni thina
turugano tungi tukagana rucio kuria gwitagwo rwa Kahavira. Alright, Ken Wakuraya, happy birthday. Turning 40. Riu ni hindi akinya 4th floor nani riu ni agora ni ndirakinyite gatene. Najaga nywe muri ona kuria gutaramenyeka. Maitu riu kuhana atia? Utena uru. Wi sawa. Ndi sawa. No maitu tutana ikate tondera kuma haha tuthie tuheane nduthi. Ndenda go introduce maitu. Toke thie heane ti nduthi Pro Box. Pro Box ni ndathie kuheana na ndenda gutuma thiini wa haulo kwitukira M-Pesa paybill number 77892 account ni mandikaritwa ka. Coke wikire bid yaku. Uge ure kwenda kumigura. Coke hari ha amount. Ugure tikiti waku wa shilingi 40. How low can you go? Maitu. Riu ri. Witagwo Alice Waithira Kimotho. Alice Waithira wa Kimotho. Niki riu gikurehete guku? Guku tukite gucaria muiritu wakwa. Muiritu waku gwathiria ati? Wahikite na guku kundu gwitagwo Mbere. Mbere. Muiritu witagwo atia? Naomi Wambui. Naomi Wambui. Na andu a Embu Mbere ni mathikagiriria njanjo muno. Asanteni sana andu a Embu. Riu ri Naomi Wambui aikithio ni mwanake witagwo atia? Jeru. No ni akuire. Jeru ni akuire. Haha kwari ha Mbere handu hetagwo atia? Handu hetagwo Soko Mjinga. Soko Mjinga. Okay. Nigo ndatigite hindi twa nigo hagitwo. Soko Mjinga. Gwisia hagikaritio ro uguo hari Soko Mjinga. Tondu na Soko Mjinga no yana hana ndio ndiri tikana iracenjirie. Alright, no hagitagwo ro uguo. Riu ri Wambui yake hikio ni Jeru. Wambui yake hikio ni Jeru ri eguciara twana tuigana. Atigirwo twana tutatu. Eguciara twana tutatu. Kariku na kariku. Gweta kamwe. Karemi na Waithira. Na kau kanini getagwo Mugendi. Na Mugendi. Riu ri ni kuhitania mahitanitie toria tumia maketanagia na thuri. Asa. Ni Jeru wakuire. Jeru no wakuire. Riu ciana igitigwo kwao. Magetigwo riu kuu kwa waguka wao yani. Ciana mutumia. Onake no kwari. Riu mwari guo. Riu thutha ucio ri nigo twacokire kunyita riboti ati ni atigire ciana. Miaka iri muthuri yakua. Tukirwo ati ni atigire ciana. Na akiura. Riu tutioi kuria agithire. Mutio kuria athire. Nginya umuthi uyu. Ciana ni mwe kuria ire. Ciana twana tutie twacoka ku. Na muthi na no mwage uko mukiririkana neha. Ndi twathita rita rimwe. No guriku hara twacukeire riu ni ndirikanaga hetagwo Soko Mjinga. Soko Mjinga. Na oko ni mwaka uriku? 202. Iyo ti miaka minini 202. Nginya riu ni twathi 19 years 19 ni miaka 19. Aya riu ona ni andu agima. Ni andu agima tondu na hire tune twiri twakirite na nene. Riu nikio ukite. Ni undu wa tucucu. Ni undu wa tucucu tu na nyina wa riu kuria agithie tutikioi. Uyu nake nu. Nake ni muiritu wa mwari wa maitu. Agikurehe. Riu andehe no ujariirie njira eno. Ya guka guku. Akiri wega. Riu ndenda ngutige guku. Uikare oro uguo na ndukarie. Niguo. Tondu waria andu ni mekuigua ro iga gicagi. Riu ndagutiga guku nyambe nyume. Riu ri uikare uhorete uguo no. Uhoyage wirage Ngai. Athie mbere. Kuria kundu gugwitwo Soko Mjinga. Uikare riu tugiuka turikie. Na ni thie kiandai. Negere andu Pro Box yao. Joke. Niguo. Hau ti hega. Riu niwe wi guku. Aya. Guku ni gwa Kameme kayo ka muingi tabarira ya njanjo. Marenda kuma thie heane kindu gigwitwo Pro Box na nyambe heane nambe njikire kamaski gakwa. Ekira kamaski gaka riu njoke ndaheana njoke tondu ngwenda tumenye na andu akuria Embu Soko Mjinga handu hetagwo twiga ni kundu gugwitwo ni Embu kundu gwitagwo atia? Mbere Soko Mjinga. Alright. Aya ndera tucoke na ndenda ubidio ro riu igira thiini wa hau lukwitukira M-Pesa paybill number 77892 account name andikaritwa
ka ucoke wekire bidi yaku ithuĩ nĩ twathiĩ kuheana ya Saturday iwe ya Saturday ndugakĩira Boni njao gathombe nĩ ndakuona oya we tuned all right nĩ gũthiĩ all right reke njangaga ngũhĩtũke njikũrũkĩte kĩanda nĩguo bidi yaku wekirire 136 rĩu ũrarĩhire ciringi 136 oguo tu gaka ũkũruta wĩra ũrĩkũ naku gaka rĩ nĩngũnengera mũndũ na ndehagĩre kiugo na rĩmwe ũgekuo congratulations hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndũgagĩũka haha kĩanda ndũkarimwo na warutagwo nĩacimuona ũyũ gaka nĩ kaũ nĩ ka family ĩno jambo mzee bidi yaku nĩ 783 rĩu wĩ ũrarĩha goro gũkĩra ũrĩa nginya wa nduthi no nĩ wena ũigire ũrĩa ũkwenda kũmĩgũra thimũ igĩrĩ congratulations umĩte mwena ũrĩkũ mwea Kĩrĩnyaga nĩ ũrehire mũcere jambo mam we wĩtagwo nĩwe mwene nduthi ĩno bidi nĩ ĩrĩkũ 240 ono wala na pesa nini ukira 240 ndio sio wala hilo mwanake no wakuwe kana me no ole akaja kwa ile tu kwa wewe mbona yani nikole anagana kwa hapo ndio uhoro waku mwega muno ni ithe ndona ole akaja gũteithĩtie tigetekera gũkũra tũtingĩtĩkĩra nduthi mũgũtwara kwena na mama ĩno harĩa thiaga wĩra nĩ haraihu rĩu ndathiaga na ngari rĩu ndiakĩona ngari ya gũthiĩ ũcio ti we ngai ũcio nĩ wenge nĩ harĩa hatirĩ nĩ ũrambindĩte nĩ bĩbĩ ĩno yaku nĩ bĩbĩ ĩno yaku tũkĩmĩre thengio tũkĩiguaga thank you very much kũmwĩra oro ũguo tarĩ mũndũ wa atĩ tarĩ mũndũ mwacemania ũkũmwĩtaga atĩa ndĩmwĩtaga bĩbĩ yakwa my babe nĩ ndakena kũnjethera kĩndũ gĩa gũthiaga wĩra no wahikirie mũndũ mũũgĩ nĩ kũria basi ĩyo katanga nĩ njegai gaka rĩu nĩ kanyu nĩ namba cigana namba 3 na rĩu no mũkwenderea ngai akĩrĩ mwega reke neane full box na inyuĩ hĩndĩ we ngĩtinyuĩ ngagĩũka gwĩka atĩ mũndũ sasa poa sana ũhoro waku timoru niĩ we nĩ wamenyaga nĩ ndĩrendaga gũkuona tondũ wa rĩrĩ atĩ wokĩte gũcera ndokĩte gũcera kwau kwa my sister sister etagwo atĩa etagwo Joyna Njeri rĩu ũgĩcoka ũkĩbidi ngĩcoka ngoretwo ngĩbid for a long time no rĩu nĩ ndĩracindire nĩ ũragũrire rĩu rĩ we ũkĩrĩ chonja mũno yani rĩ wĩna ũrokire gũcera na ũroya ngari ndĩraingĩrire thoko na ndĩragũra wokĩte gũcera ũrutaga wĩra ũrĩkũ ndutaga wĩra wa kwendia marũni na Premier Credit nduta tanyita nyamũ ĩno koguo ũrarĩha ciringi 8,000 8,000 na igana rĩmwe rĩa 52 rĩu ndũkĩre andũ ũrĩa gũkĩhana ndenda nyambe ngũnengeresa nĩ ũrĩ watwarithia ngari aca niĩ ndiũĩ gũtwarithia ndenda ũnyite harũkie harĩa hau ũũ nĩguo ngai ekaga atĩ ngai agatũma ũgĩe ngari nginya gũtwarithia haya mĩtan clockwise nĩ ũguo mũndũ ndatindaga ho nona kanyamũ karĩa ke harĩa nĩguo wetagwo paraffin kana fat maguta ndũgĩkinyange
nĩ ũguo rĩu rĩ ngari ĩno ũkũruta wĩra ũrĩkũ nayo? Ĩno ndĩrona ngũkuithia mĩrigo nyone mbeca thũkũme nayo nĩguo. Alright, ũguo nĩguo kũhana. Ngai akũrathime. Na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ wenda kũiyĩra kĩ? Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndĩrenda kũiyĩra probox ĩngĩ. We nĩ wakeiguĩra atĩ mũndũ ũraingĩra thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 77892 account name ũkandĩka kĩrĩtwa wandĩkire ka ũcoke wĩkĩre bid yaku hau hangĩ ũcoke harĩa ha amount wĩkĩre ciringi 40 maũndũ maku maikare me chonjo wambĩrie kuomoka. Tũcemanie kũrĩa nĩ rĩu ndakũhe ndagĩka cigana ndĩmahe ndagĩka cigana 30 minutes obid nĩwe ndĩrahũrĩra thimũ. Alright, twathiĩ break TV-inĩ kũu kũngĩ njoke.